Mwega ohale hothe uratamukiraga kunyitagene thini wa tufeno ya Inoro rucinĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ ũrĩa ngwĩraga ũkoragwo wa gũkũrehera maũndũ megiĩ atumia na makĩria mathĩna marĩa atumia maragerera makĩgeria gũcaria iturwa cia ũtongoria nĩtũmakũngũyagĩra me ngatha na nĩtũgoka tũkamathũrima na tũkamũria ciũria ciĩgiĩ ũtongoria na maũndũ marĩa marebanga gwĩkĩra andũ thĩinĩ wa studio mũthĩ ndĩna atumia erĩ na atumia erĩ nĩ akuma kaunti itiganĩte tuna kaunti ya Nyĩrĩ na kaunti ya Kĩrĩnyaga na tũkwambĩrĩria na kaunti ya Kĩrĩnyaga na mũgeni witũ nĩ Purity Wangui wa Ngirishe uhana atia rucinĩ Tiwaga muno muno horo wako ndiuaga ndinaga mũndũ kũrĩa kũrĩa gabai tumega Ugere kwa rinje tuliega. Asante sana, karibu sana. Asante Kĩrĩnyaga na tugire kuna tuhugure guothe nginya matũra-inĩ matiganĩte na tukĩmenyanĩte ũkathĩria andũ a Kĩrĩnyaga. Kabisa. Asante sana. Haya, ũrĩa twĩ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rahab Mũkami wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũhoro wa Nyĩrĩ? Nyĩrĩ kwega mũno. Ũranene. Ũragĩcokeria Ngai ngatho. Nĩndũma kũmũhe mũndũ ndagĩka cigana ũtambĩtie nawe mũndũ ũgwĩtwo Rahab wangĩũkĩre andũ ũrĩa ũronire maũndũ megiĩ ithurano cia wamũranĩre irarĩ kuo. Niĩ wa mbere ndĩrenda gũcokeria andũ a Nyĩrĩ kaunti ngatho na mũno ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩtwathire nomination na Njoroge nĩrĩte nĩtwathire nomination maita merĩ nomination twathiĩte Friday rĩrĩa gĩthurano kĩamenyekire nĩ kĩiyĩtwo nĩ andũ arĩa marĩtĩire gĩtuĩka gĩcokerwo mũthenya wa gatatũ na andũ a Nyĩrĩ kaunti matianogire nĩmeyũmĩririe na magĩtũhe nomination na njĩra nene mũno magĩcoka ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno makĩgitĩra kura citũ andũ acio nĩmagitĩrire kura citũ na njĩra nene mũno ũguo ũndũ ũcio tũtirawoya ũguo ndingĩwoya raithi ũguo nĩndamacokeria ngatho mũno na njĩra Ngai nĩ wega mũno na ngaigua nyĩhĩte mũno tondũ ĩyo nĩ beba ya Ngai. Nĩgũtwĩra ũhoro cia gũkorwo kwĩna ithurano thikũ igĩrĩ ũkahe ũndũ ũramũhutie na njĩra nginya kĩmĩhuko na nĩndamenya atumia nĩmaraiga nĩmarahatĩrĩrĩkĩire atuge kũrĩ Wangui wa Ngirishe ũhoro waku na kumwena wa Kĩrĩnyaga kũrahanaga atĩa? Kĩrĩnyaga ndĩiguire nĩ kwega na Ngai nĩatũtanagĩire no nĩndĩrenda kwambĩrĩria na gũcokeria Ngai ngatho tondũ ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ũkĩtirikana mbere kampeni-inĩ na ũgakorwo ũhĩtũkĩte na kura nyingĩ biũ na nĩndĩrenda gũcokeria andũ a Kĩrĩnyaga ngatho na Ngai amarathime tondũ nĩmaronanirie marĩ na sauti njiganu ya kuga atĩ ciigana nĩ ciigana nĩtũkũgarũrĩra ũtongoria wa Kĩrĩnyaga na nĩtũrenda ũtongoria wa Kĩrĩnyaga ũngĩtũma gĩcenji tondũ tũtingĩcenjia na gũtũratũra change yambagĩrĩria na ithuĩ na andũ a Kĩrĩnyaga nĩmaronania kweli nĩmarenda gũcenjia na change yambĩrĩrie namo na mũgambo mũnene nĩtũkũmenya makĩria na tũkwambĩrĩria na kũmenya na kwamba kũrora mbica cikwĩgiĩ tondũ tũrore maũndũ manini makwĩgiĩ mwĩrori tondũ tuone mbica ĩgiĩ mũndũ twathecerie mbica yaku kana maũndũ megiĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangui wa Ngirishe nĩgetha tũmenye kũhana atĩa kana nĩ tũraria nake gũkũ thĩinĩ wa studio na mbica icio ngoro cikĩrĩ tayari na mbica icio nĩũgũkĩona nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũteti kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga na kĩama kĩrĩa arakĩingĩrĩra nakĩo nĩkĩo kĩa Jubilee na wĩra wake nĩ wa wonjoria ũcio nĩwe Purity Wangui wa Ngirishe nĩtũkũmenya makĩria mũno na nĩngwenda wanjie gũtũma ciũria wĩ mũikari wa Kĩrĩnyaga harĩa hothe ũrĩ nĩgetha ciũria ciaku ahote gũcicokia tondũ tuone nake mũndũ ũgwĩtwo Rahab Mũkami nĩgetha nake tũkĩmũmenye na tũkĩmenye nĩ atĩa ekaga na nĩgetha tũkĩgerie kwamũkĩra ciũria kuma mwena ũcio wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ nĩ wa kuma Nyĩrĩ na aciarirwo kũndũ gwĩtagwo Uthaya nĩ kũrĩa Nyĩrĩ kaunti na anakorwo arĩ mwarimũ hau kabere athomithagia kũndũ gwĩtwo Baringo kaunti no nĩ akoretwo akĩruta wĩra biacara-inĩ ciake na makĩria gũkorwo makĩnyitanĩra mũthuri wake gũthondeka biacara kana kũruta biacara macio mothe nĩmo megiĩ andũ aya tũno thĩinĩ wa studio no ndikana nĩ atumia na nĩ atumia nĩ sisters cia mũndũ nĩ atumia a mũndũ kana andũ kĩũmbe kwao na ririkana no andũ makĩrĩ na maũndũ mao marenda gwĩka na makĩrĩ magakorwo magĩkũhoya wĩra wa ũtungata twagĩrĩirie nawe mũndũ ũgwĩtwo Rahab ũranjĩrire kana ũranjĩrĩte kũrĩa kwanyu kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno hĩndĩ ya ithurano icio cia wamũrani na mathĩna mao ũramagĩrĩire nĩ tondũ wĩ mũtumia nĩ ta marĩkũ ũragĩrĩire nĩ gũkorwo wĩ mũtumia mwena ũcio wa Nyĩrĩ kaunti ũndũ wa mbere nĩ atĩ mbara ĩranene mũno tondũ nĩũramenya mũndũ wĩtwo gĩthĩnji andũ arĩa twacindanaga nao nĩ itũmi andũ acio marahũthĩra ngari cia thirikari mena mbeca cia thirikari no ithuĩ tũrahũthĩra o tũbeca tũrĩa tũranyitwo na thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ no andũ a Nyĩrĩ nĩmarathurire nĩ ũndũ wa gũkorwo niĩ ona 2013 ndarũgamĩte na ndiahotire kũhotana no ndiakuire ngoro koguo nĩndacokire macinani tũtũrĩ tũnyitanĩte nao na tũbeca tũrĩa tũnini Ngai andeithagia akorwo wa gũthomithia ciana he ciana ngoretwo ngĩthomithia ũguo nĩkĩo andũ a Nyĩrĩ maranjagũrire
no bara irani muno tore dakwira adosho na ina machinery adwadirikali alafu adwala mali ipini imana tuhura muno na kiredi geda kugani ati adosho na matagi ngo gukora maluka gushidana na injiri todo abere mena adosho adirikali mudo agire ni kuhotana mudo werore akoreto arkibutirado no todo ne mabire marashokire daika ya mwisho niyo mudo arokire nigetha abiri guthiruka ku akihana na besha niri kana ria dokita libera na dwanya county niri kora besha shikora ugitiri kya wine cia affirmative action besha gese no ko igiteithia ndo besha iraturire higireto ginya daika ya mwisho kugo ni na imagine arathiaga otuko arathia kudo akihana igana thini wa matura no andu anyiri marugire gutire ndikagwo na mugongo besha ni ciao ni magushia na mashire na kikura kuresha girire todo ni mara appreciate gukoro tuturite nao udoroge wali muno gukira maudu manya magi ni gukoro adwaria especially men tari MP wa kini ni girire gite kya wimene na jirari ne muno odo ginya kurasha kwa ni shadia yakuru ukarigo todo yararuga magite ya kirire bene wagite kya wimene puri alo aniki areda kugo no nyede kwira MP zara marugumite makareka atinya marwe wenyewe kwa wenyewe shari jire gyari muno niye mudenya wa nomination vyukira joge da ko dire posters shako shio da iriteto yakebo posters that ne da mire kiama gogo ona kureshe donire igana rimwe ya kedali dagire nyodo adwanyere magiteketie na ne majuwe aba posters shako ira sharuteto gekiro posters ishi batwekane dire maendeleo chap ugo ne dasho kire gai adwanyere county no lirikane ishi ne besha cia affirmative action yeshe no ko ikirutira doira ne cya dodeka no ketumana kugina kana tendo ne dame nyine ikabento dwa ndo shoni to amanyitiro tukoda keda yega muno amutura kureba yagirishe we ni modo muri kuragara ni modo muri kuraga mire ne diremisho wa murami rekende ibyo ya murami yari biri tondo kwambiriye na maundu maukoro ati incumbent ni akora kwa anyitanire nginya na ngavana ni ngavana ni county government itausinda na serikali nda na ibinda lituno tondo muno contract ya county sia kwa ikigawa ni umendele puito na urari incumbent na nigo akora wanginya ngavana kenjia openly na kudubika maundu areka maundu akuwa tika ni umendele pwaleka no mode ando makiri nyani mamenyaga mundu angikora akirire kugira kandi kwa gazetini daragia akasoka akimera wa kuma 2013 leto amudusi aratokira stia leo watu ikidate ndio oneka kuma 2015 iko atuka libeka kama maundu no akaliga ndio atrege ona tayari akakuambia kuwete 2013 ni wangu ndo ndabangele siendo nino ndadirana ndo mwana waze nda kwa dini wa charitable organization secretary Kenya ko wenda amenyekete na nda kwa dini wa kanisa ko guni nda amenyekete ndo amanda yangi na gutezereria ndo na kuandika ndizani na kuangirita mbele yako kogu ona alioka anu makiri nyani mamira division ya mamekete na nimenda gusenjia kuma 2015 kuma 2013 Kenya tuwatu kitare mende ongera mbeza tarisi affirmative action kiri nyaka nivende iravaniro na ngine yoki ya weka andiaba na kiro siria ugira kumundezere kyo ndangitete abani commission yo yiri uli kungate atumira mondo mekiri nyaka meterende affirmative action andani ndani na mawaze mutura ambeterere utezeka ndio agitege yakitiri serikali ndio akumatezia uteze ndio akitiri magitezeka mikyo gogu nimenda kuona ati gitege ya flaga itike ni gitezia na tumia moneke ona twati parliament tukone atumia marugamia te kula trazia tu tugiteza girizwa tugera time 2013 ati gitege atumia yakone ntazirira ukabye giteza girizia mangi oduda kugereria makiugereria litareni yevere kula na lekenkuire ugo tuzwa kwa kwandikira maratazi niyo makoma mbere nastia iyo ndamenye na makoma kitoro nikero na kimudekerera makoma kandikite ngende muragani akandi kwa ngani nda yangandi no nandikite mundu nyingi muno no lekenkuire mundu wanjikuni muge odikanya ndo na yake kula litareri ni ndo makoma myaka 41 wikuruka mjaitini alamingi 70%. Ogu yandu mena umenyo, yandu mena ogi, yandu mazini zikuru, nimamenya propaganda niliku, nimamenya uburo ama niliku, nimamenya yo amabenya nili. Ogu onadukoje nongero ranginya, onayama kurangu. Ogiri je kumungero myaka 60, kana myaka 78, niya kukwira uli alenda na alenda miki. Ogu
ndira sokiria ngatho muno na ndimakirinyaga tondu ma make decision ira really informed na ni decision ira igututeithia tukithii na mbere kuma 2017 nigoda kumenya maundu maria murenda gwikira mwikari wa county ya Kirinyaga na county ya Nyeri no mbere yoguo nigoda gukuria kwa Nyeri mundu gwitwo mukani mureheria andu othe in fact tigo ko kanini kirega mwena wa Kieni abugebe ni mareherire ona governor na head wa Jubilee na gina MCs no mudrego ra shokire ugo niguo wedi wa wati kukoria mashinani reke ngwire njoroge ugo niguo wedi wa wati kukoria mashinani na tarimene incumbent na shokire na kiama kia independent na no uria njui ni ati andũ arĩa county nĩ maratwĩte itua ũngirikana mĩaka yothe ĩhĩtũkĩte twatũire bara nene mũno thĩinĩ wa Nyeri county andũ maratwĩre marũaga na governor na MPs arĩa macagũrirwo na MCA andũ nĩ marakarire mũno tondũ nĩ rĩrĩa bara ciagĩa thĩinĩ wa county andũ arĩa maumĩaga nĩ andũ a mashinani arĩa maheanaga kura Wanjikũ nĩ wĩna thĩna koguo rĩu nĩ itua andũ a Nyeri maratwĩte ona mheshimiwa ũcio wa Kieni no mũnyaka aragenge tondũ kwĩ na MP ũrĩa wendaga kũrũgama gĩtĩ kĩu agĩcoka agĩthiĩ gũtuĩka deputy governor na nĩkĩo andũ nĩ maraigua ũru mũno agĩkorwo akĩingĩrĩra ũhoro wa ũtongoria wa Nyeri tondũ ithuĩ ũrĩa tũrauga andũ arĩa othe marathurirwo nĩ Wanjikũ ũramathurire na kwona onye Njoroge kũrathurirwo nginya mwanake ũrekaga campaign na bodaboda na mwanake ũcio areheririe mũndũ arĩa majority leader thĩinĩ wa county assembly koguo nĩ itua rĩa Wanjikũ tondũ Wanjikũ arenda mũndũ ũrĩa kũmũrutĩra wĩra na tondũ nĩndakwĩra ithuĩ tũtũrĩte kũu Wanjikũ ararutire ũhoro ũcio na ngoro nene ona tarĩu ũcio ũracokire arĩ incumbent competitor wakwa gũtirĩ handũ nda influence nene ndirĩ ona nduru ndahũthĩrire atĩ ngĩheana kũrĩa Kieni nĩ gwathuranaguo maita 3 na maita 5 na maita 8 na we nĩ wathurana na kura icio ũguo nĩ itua rĩa Wanjikũ nĩ Wanjikũ ũratuire nĩ arenda change na niĩ ũrĩa ndĩrauga wona ndacagũrwo andũ arĩa tũgũcagũrwo nao niĩ njĩtĩkĩtie ndĩ mũtumia mũtumia agĩrĩirwo gũkorwo agĩcokanĩrĩria mũciĩ niĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ wa kũmanyitithania gũtigĩrĩra governor na senator na MPs arĩa othe magũcagũrwo na MCAs nĩ makũrutithania wĩra na kĩndũ kĩmwe niĩ wĩra wakwa ti wa gũthiĩ kũmahũrithania wĩra wakwa nĩ wa gũka kũmacokanĩrĩria tarĩu ũngĩra kũrĩa Mũrang'a yakwa na kũrwo bara nyingĩ Wanjiru wacegenageragia mũno gũka gũcokereria Njamũrĩki na Mwangĩria tondũ ũroraga ũkona andũ aya makĩheana kura maheanaga kura nĩgetha gũkorwo na mũndũ gũka kũmateithia tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithanĩrĩrio kũrĩa mũciĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ gĩtĩ kĩa women rep thĩinĩ wa county government kwa governor nĩ kũrĩ mbeca cia youth na nĩ kũrĩ mbeca cia atumia niĩ ndingĩthiĩ nyambĩrĩrie kũrũa na governor nĩ ngahota gwĩtĩria atumia mbeca ciao nĩ ngahota gwĩtĩria youth mbeca ciao wathiĩ kũrĩa kwĩ MPs kwĩna mbeca cia Uwezo Fund iria MP agĩrĩirwo nĩ gũkorwo bado akĩnyagira women rep na women rep akorwo agĩteithia atumia nacio ũguo nĩ ũrĩa ndĩrauga thĩinĩ wa Nyeri county wĩra wakwa nĩ wa kũnyitithania na nĩgetha thingatahĩre andũ nĩkĩo njuga njĩtagwo mũkamũ wa maendeleo mashinani wĩra wakwa nĩ wa gũthiĩ kũmakamĩra nginya national government ndigĩrĩre Nyeri itũ nĩ yakũra na nĩ yacenjia Wangũi wanjĩrĩirie gũteithia andũ a Kenya kũringana na ndĩrona nginya andũ makĩnyandĩkĩra wanjĩrĩirie kũmateithia tene ona tũrĩ raingĩra kana no thatuĩka nĩ ũgũtuĩka mũteti rĩu andũ nĩ mekũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩmegeterera kuma kũrĩa tondũ rĩu nĩũkĩmateithĩtie nginya tarĩ ũteti-inĩ Nitarĩri megweterera maũndũ magĩrĩire na gũkĩra mbere ndenda mateithagia na mbere ciakwa na kũhiũrũka ngathiĩ ngetha ndona tũgoka tũkanyitanĩra tũkamarutĩra mawĩra na tũkageria gũtũma ona ciana na andũ ma Kirinyaga mathiĩ na mbere na kuona ũthii wa na mbere wa Kirinyaga rĩu nĩ megweterera gũkorwo wona ndingĩra rĩu ũmenye ndĩna access ya gũkorwo ndĩ national government-inĩ kũgeria kũmagĩrĩra ũteithio kuma kũ national government nĩ ngũbota rĩu kũ negotiate na ndona nĩ ngũbota gũkorwo ngĩaria na ona county government tũkaranĩria na maũndũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrwo Wanjikũ na gwĩkĩrwo atumia na andũ amwe na wathe na youth nitũ makorwo ngĩbota kũmekĩra directive akwa nĩtakorwo ta project ndĩrambĩrĩria ndĩrataraga atĩ akwa project ĩrarĩ mathina mũno kwambĩrĩria rĩu kwambĩrĩria kũna raithi tondũ ndĩna mĩena mĩingĩ ndĩgĩkorwo ngĩkwarĩrĩria ndĩkorwo ngĩarĩrĩria mwena ũyũ tũgacokania maũndũ acio mothe nĩkĩrĩa tũgekĩra project ya atumia na tũgekĩra andũ acio mothe makorwo mena sustainable maũndũ marĩa mareka o mũthenya nĩ makorwo mena mbeca irĩ mũno mũthenya tondũ thĩna wa mũnene tũkorwo na economic na problem ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩnene mũno nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa mashinani nĩ gũkorwo andũ maitũ mũno
ona mangi wa mbesa mabea kwa matilondoa na tira kwa mbesa isi no mukira project ino kwa huku maleta project direct na kumuonia ati ako menda kuyo wa matumbi na uye mkuse matumbi ndekwa mbili na kuyo mkuse matumbi wambili na ukuonia kwenye matumbi onge mendiatia nikeza wana wale nangu yukamenya buku ukendia ikiwatia ikamenyerwatia simbozi yako kuwakatia nilika kwa ukende matumbi tondo already uronde ku market onotarire menya iba undi bonde nditwambitwa na miri na mu tondo ninje ni mabembesa na mbesa isi makero tembele ya kuliba kwa umu tumia mitambesa hii na wetia kuliba hii na mwaga umotu mnyangu ya atumima kana meri mwaga wangirie kana tumima kana matanu kwa uoko juu wewe kumana mimuke tondo gutiri nyondo wengi kanate no riwe dengi kwa mkweli ati besa hizi ngejitana mwatumia no mwe kono mkrita wiro inasio ige na dividends bugo kama kagayana besa hizi no mtege tumia so dege ndo kuma kaubenye kau haya mudogo to mukami gera hada makoro to makire te tio ine mire pire take tio uyo gera flower girls na kwa ndo tete makiwa ni flower girls itatalia maitiro rakorere koria mwena wanyire twabishira temwe magara todiete todiye dinya mukuru ine umunie fatawa gitiro yikia ine ndrep nicyo ndegine kanakyo gitikikia mimi nepto dada kwira joroge udo wabere wako nitibania togoria udo wakere gitikikia mimi nepki na besha ishisha affirmative action niye tari uhari udo diragire gwika udo ina maisita muramyo kansa na dine wa Nyeri County kudo wodo wahuriro dino nihoro wa Nyeri udo wabere uria gwika diraugire gitire thini wa mushi ono thini wa Nyeri County utagukora na card ya insurance tero ngirora hari na program ya jetio ni governor no governor ya andu aria kuru ndenda gutigira guti mushi utagukorwo na card ya NHIF nigetha mundu wothe wona arwara kadisho ekadie kamuteja kwa ni muthuri bakwa ni mutimia ona kwa ni mundu mukuru udo uri ungi kwina atimia ndigwa na kwina andu mena mawathe tani ni dirikanaga hede twarikia githurano ugu hena besha twashangite cia tinya ndigwa tari besha icio na nikyo ndirakwira bara nditeithagia bara icio besha icio ni cia menyekaga kuria ciathire na twashangite milioni cia milioni 5 cia tinya ndigwa atinya ndigwa acio no ndiramarikana na njira nene muno ucio no magire gukorwo magithikurundirwo arafu ndagutaria ndakwira ku besha cia cire kwa wezo fund cia gukorwo ni control ni nene udoro ngihoro wa basari Dwa besha isi affirmative action kwe basari no basari ehana gona kimenyano kwa ni wa Nyeri County basari ehana giro thini wa Nyeri Town kule mashina ni wathiururuka ugakora fio na ndio rashiraiga wa basari tuyo soka kwa ni CDF ni kore na bado besha sha ni basari na ndo matiwe ndo matirago to matekio civic education to ndo abere ni ule gwenda gwika du ani civic education kaya gidije ni gitikio kwe basari agire kuhana ni nene no aheaga o andu aria mamukagira campaign kuri mashinani urakora ta thini wa every sub county ni thomithagia mwana ni thomithagia ciana na thomithagia na mbeca ciakwa tari ugakora mwana ni jatirwo thukuru tondu ndarara heo basari wewe women mugithi mukuru mukirutithania wira na togoria MPs nginya county government umenye ni basari koguo tanyiri guti mwana wanyu gukorwa kia guthoma koguo nikyo ndirauga andu gugitekia women no uthi unyitane ukahota gwitiria andu basari kuma county government ukameteria basari kuma kuri MPs udori ogi ni hora kuna talent IED then wa besi affirmative action ciana kuria ugithi every village yukoraga youth ni mathaka mefira hadu haukorwo mari village makinywa njohiri yukango anasha talent ciao nigetha ciana icio ihote gwikuria na andu a Nyeri ni ngoragwo nyingimera toginya mwana wothe akorwo agithika degree tondu mwana wa mukamenya thire gwika degree waku toginya no hekira thimo kithima na waku agikorwo nakio uhoro wa polytechnics thini wa Nyeri County polytechnics ni cia hingiro na ire kuo ugakoraga itire na indo iria ciagirire koguo ni ndenda ku encourage andu maundu macio magutwarana ciana igete mawira ma polytechnic tondu ni ndutaga wira wa jua kali na ndutaga wira wa moko na ni ndimeraga thenya na ndimaga wira wa moko maitu tondu ithuothe tutingihota gwikira taita we njoroge koguo maraga kufiri uhoro wa gitikiu tondu andu aria maheirite icio matietikirie kumira na marutire wira ndio muno mheshimiwa Grace jitikire gwete mheshimiwa kiria goko kwa nyikire nyaga murahire giturwa kia gavana kana titwa gavana kuri mutumia uhocio no atarategeria uhoro wa kunyukia na gutuma andu magie gutukira tiri atumia ni magio korma gitongoria bururi
wega muno ndo akiri kitone nikira kene ngoro yakwa tondu anduma thini wa thiothe ni gukoragwa nikukoretwo kuna kaundu kau gakwigucia thutha andu gwitikira mutumia no atongorie no ni ndakuvea na example oreta ivengi mama ni jara mingi na ndo matongoretie na chairman mekete na atumia ndo andu mutumia ni abotaga weka maundu mingi at the same time ni mutumia utongoria wa mutumia no ubote gucenjia tondu mutumia akorwo na maundu mingi muno including the proof ati no abote na nikero ni America niraturete for the first time mutumia akirugama guteka president uri kugatiriri Kenya ni tuguteka example njega ya gukorwo ati atumia na mutongoria na mutumia no atwike mutongoria mwega no amenyerere indo cia mwingi tondu mita mingi nikukoretwo kuna problem yo tengero ndimiti cia seneta cia gavana gutira na atumia mingi no Kenya ni turumirire na turekera mutumia niketha tumenya niketha kuoneke Kenya na atotongire tutinga tukirira ino tuza general tondu atumia mangi tikira na nduma Kenya tuetekire ati akwa mutumia na what it takes utuka mutongoria eketu mwikire wale tenia kwa ni MP MCA kana gavana ona seneta tondu mutumia ni kubota kuna gutuba musi akatuba ekengene dutinga yake na mutumia kino ko mwana ko sikuni mutumia ungirora mutumia ni abotaga ko akarora musi akarora wira na akarora ni maundu ma mwingi rora hata ku balance to dena we mutumia na nyina wacia na ithato umwene miaka 19 ici ni teenagers baidha na tini baidhato urahota ku balance kana kunyithia muci gwaku na utati na biashara ciaku undu ni kuibanga na kuibanga ni kuma kiroko ukira na kukura na mesiria uibangite tondu ukura olindi uteke musiari kwanza kurera tena cia kumwa kiambiriria kwambiriria na wamarete ate tondu dengira tengera na mama teku sikuru dengira tengera na mo makirega maundu mingi ko kwamba gukorwa ubotete kuna cha musi waku muthuri mukamba mukarikana na mukanyitana tondu ndu batirikana gene kwa kunyitanira andu mabikanagia nikega mukoreto munyitanira kuma mwambiririo ko ndio nawe tumikira kengituma mwawe kunyitanira no wa siasa tondu akwa musiara genyo mbali ndio kengituma abingiririo ungi ndakazi siasa ko uko wibangite na mutumia ni kwibanga kogu juga ati ubungora kwande bangite kiroko kabanga zena cia kuma kazi sikuwega muduri ngabanga kadhira na mukandita gukungo kana njoke dhira na mbuto ukora ngitu bandu makimenyana ni tirakorongi bati mutumia mundu azumonde na wabote bekana nikengera tutevije tukora tu mumesiri eri malitaya at the same time na muduri altawira na mesiri munono kogu no wega ngesa tiskari kumenya tiriri ati to matevini ngai na tokerie ukora tu bandu bagusokareria cyane mawekata makubunija na nikiona uko na difference yotongolera unatumia tondu ngidikina mutumia kwanza zini wa government account tugwikata mutumia ambe na kubatiri tuye na unity tutoka ni ndai tondu mutwe unity strength ko wona muti kunyumba ombiri na unity ya nyumba niketha wekata urekererie ukimanja ukorengira mind mako nisoba niramenya wathigwika thenge muna dogete wage singa bina brego goma bimiri ile bina brego tuma ko gara Facebook page ya kwadrege wage bina ndo na mwadi kitade bimiri muno kuri agenera kino goko dini wa studio na mudugu ko birosi we aro ya kiria go ono akuma ko dogeta go nyire ni ara igakiri torko na magana matyo rogire ora akorire hedio igiro na sha muramire arakoria thutha wako heyo tigiti ciori ni ukurutia nya wira na atongoria acomere mutarahatana na kamera na makigirira wira waku na haha igethire kaburikane ko taira na kanini kega ni kanini kega ni ndikuwa gondo tondu undu wa mbere kanini kega na geria kugura ri no arahotanire koguo githikani ndirakirugirire makara koguo ni ndirauga andu aria maguthuo thini wa Nyeri County ni ndu wa mbere uranyambire kuga ni ogurutithania wira nao tukare thi twananirie tumenya tukurutira andu a Nyeri County wira arafu njoro ni kwenda kwaria uhoro wa athuri thini wa mbeca iria ciothe igaitwo mbeca igairwo atimia na yuthi athuri ni mariganirite muno ni ndiraugire no nginya ndirikane athuri thini wa kiti yakwa ya affirmative action na rĩrĩa ngĩndeithia njagũrwo ni ngari gũtetera athuri tondu riu atimia te watu kaigi ntirathi mbere muno tugatiga athuri thutha arafu undu ũrĩa ũngĩ ati nene kwa arĩa marĩ kuo matirikane kuhe athuri kindu kinini
na birisho no magituheaga kura na nyithu no matuheaga kura uguo andu acio ndenda kumarikana na njira nene muno nega muno tarugoria tirire Grace na gikini kire mundu gutosanya ndi nikenjire ko yeku kuma ria twagide na kire cia winimre na niriko egioka itire cigeherio number 1 uburu wa tuni ko me banki kana nguvu mbere ndi tuni na ko kumarikana tano na makike na nguvu akwa ni nzima gire na aloto bwa na mbere ni kwa mbere ko mena companies ndio akuwa tenders na ukora makirita wira na serikali na ungesu ungi ni ukolete kuna andana na maze ungesu kuna different tondo ni ya kwa magiso kaniliya ona kora maybe andana ali bombere imame tu kurita wirosi tani mulindi andana na maze ndi mere temeje ni nikeza wana beta si affirmative action sioka amitasu tupate kutezana namo na tubute kumateleria ndio akumange kwa mari merere to ni mari agini yakurita mari makarimo udongi neka mari ke kunda detikira zirikali ndingira zirikali ni ningugeria muno kugeria kunyitana na izimito ari makoleto ndenda kwambia ubwa rehabilitation ya ndo na manjera to ni manjera mude ukigoni ya losio to ndena kwa kule makinya musi ni malegera ndu mao benda bata mambe moke masoka nzizo kugia na rehabilitation umange rehabilitator mapote ko mix na adwa mangi ukuja nikeza mapote ona mogo itawira na moko mao mutego siria obara mundu yetenguko no be usoka kuyambo buli uno wega tumasoka nerie nikeza tutue Kenyans akoni Kenya tuanze Kenya kina ndo malezi yorwa development gitekia wimenjeku ikiratezerina ndo kazo ayama taro ragwa akoni tagitekia member of parliament arago borwa CDF borwa ko dikorondi kama sukuru no wimenjeku no prefect wake ko ugitege kino kiratezerina ko prefect kurora kana akoni borwa 30% ile ile no county government nira bewa yuthi nira bewa ndamena mwade nira bewa atunia nira bewa mawira atumene kubota kungeni kuma mawira mabewa era things ubura kurora ni ubura national government ivi beza ya youth fund iko kanginya igakimira ivi nitwatia ivi nitwatia kana sio ubura usu imendepo ni kubota kukora makeneria na denama mutena getekeu then ino ubura wa utezereria nginya girl child kwamba rengi na kukutia mentality yake ni yake waturaga nayo ya mutumia ni mundu wa nyumba ni mundu wa kwa kitchen ni gusoka rengi na tewega kugu wele mudikeria mwega ategeteka women rep litarere nimekuona ngurani to last time ndi matena na ngurani na litarere ngurani ukite na vinya hakirira kwa kuriwe mukami ni kore togethi kudine muno na ginya uyeto mukami wa mashinani watuya muthina ma atunia anyire na ndara mahirekire ikudire koro hirekire ni muthina mariko matatu ngere tugo wajiro horo wa muthina ko radiri horo wa muthina horo wa githomo ni muthina mariko majiro na matatu ne county ni anyire na getiro yake kwa ile kigyo ka kuma address uhoro ore ogene togo mudo bitwago yarauga uhoro orimi taruno na kwina ngarabu muno na hari dumwe dole tajirita Donnelly County uhoro wa ng'ombe hadu hawukoro bine waikudi hadu hora tukoragwo na ng'ombe ta ithano iraruta ritengo mweri bine waikudi tuguthie ndima empawe tukagura ng'ombe imwe o mutimia akorwo na ng'ombe gwake irutaga rita 30 ng'ombe igiruta iria rita 30 utimwana ukaga guthoma to mutimia ucio nugukorwo umempaite udori ugine horo wori wa greenhouse tano uga kwina ng'aragu nene totari gwitu kuria Keni uthia Keni ugakora hindi teu kuraura nguthaka muno no braya bereria kura riuga wona riara tukagia na ng'aragu koguo ni ndenda bado tugerie tano ni ndiro na gukupokot ona tutejeirwo demu ithuĩ enyewe no tuthie tugerie kumenya uria tugukorwo tugitega mai tugathie tuguthire macembe tucimbe tugahota gutega mai tukahota kurima na greenhouses nigetha tuhote gukorwo ati ona hindira kwina riua na hindira kwina ng'aragu kwina mai na tukuhota gukorwo tugikoreri uguo thiini wa ikundi ici magithi mai pao na tukwambiriria sako tondũ nĩ gikundi gĩtagwo Rware Mashinani Initiative
nitukwambiriria sako itu okuria mutimia wothe arukaga rigara agakomba na interest nini umutimia wothe akorwo na ng'ombe yake tucoke tuke urimi ucio na ndinama maundu maingi muno magukorwo magicenjia ndio muno ndo gucekekereke wagoi wageze kurafika drone hetra para ya kuma kutu zigodi kudu gitao Kenya ni tu warira waku shini mudo bagira gwetagwo B Hawkins naga yati kule mwana wake nyaga gutiri farafara gutiri maira gutuka mera mamwe timatire guguru waku no jiri gata gwesi resharia ohoro kota kudu gitagwo karu rodero kudu gitao kagai gushe ni kagai kudu kagai ngese na bikiro kagai no ni kagai kule mwana wake nyaga kuna gutiri titima de gima titima abegima timaki ni godi mai na farafara ngeni ndo wakoro wodi ohoro wa farafara ya kuma kutu gudi kudu gitagwo Kenya barabara kutu Kenya na ndio kuronde kwa leo ni barabara national government na leo murazi president wetu okite kubingwa bindiria okite kubingwa jireo leo kite Kenya na kirogwa na nyabindiria na nyabindiria na mwambiriri na barabara ila kalete edo kuno for a long time nitu karibuka yegitena tongoria kogu nende nama ati ndikiria mwana avingire ne ukora kuna marita mambiri kudondeka na ni national government ira dondeka ubange boro akangai ningorete nyitane nandu makangai ona ningerete muno nekuri kwali nandu mapawa tondo bitinesi ni national government no limwe nitenda kumazikanya tono andu mutani na fitu ko ule ndiaga na tukaje namo na tukapotanya kurita uwa transform tukatwara akoni ikingi sivirete tukagaje kuzi tukaje namo makazima kale kingi ndio maundu ama birikali guko muno ngeke tindike banini nikeza andu witu mo victima ko wendo makanga yindi nama victima ne kuri ambe na gwikiro to ni project ongoing ya national government ya ku make sure yesi ni aya na victima Kenya bogange boro amai nani ndene ko eto problem tondwa umwana wa iguru adu na kibente kinyangi muno na ikoro na gukige na warma iria vere ubwala direction ya mai ukige na problem ukige na tangusa kusanya kuma akora makibingira mai muno wa iguru kuwendu mana uku muna ngumwe makaga mai na mwana wa takaliti bikuko makora maraga mai mwana wa iguru kubu bugatirire litwa seria ko seria otonge karande namo ndwa kore vireti ubura kubingura mai na kubinga bino wayiteki na mai na ko mipasipota kumira kuma mimi taxi ko dimisini onamo no ngerete kuko ngigereria uteza mirandu tondo niyotam personally ningurire bubu ningi muno itisi ya mai mitanete ana mitanete ke mai ndima gurire baibu kuna mange bete besa yike kuzi wekirwa tondo na tena na I think it was the international ni body mu irama tezagia ndwa kulete na nesi kwa ule drama tezagia muno ndwa kuma bendeza sia kudi kulitawira wa initiative na ndio ngono ngite 10% kwa ule ndio yana ngatena na muno ikera mo wote wikirwa ndio na nesi ni kwao haya bodi kutoka kama kudishi ule tezagia kana basiria sikuka cha family action siria kuri kudia sikia kia bega na imo kana ni adode na mjita ni muda ikona ya kudia kia bodo kia na gari wa tarifu kwa bega jigwa ikudia gari yako kumana kuduka nyere county ado so ndebe ko kana gire hanatia ohoro wa allocation ya dosisi kana hora ko ya kigena lekisendi kya milioni mwa hari sub county ya toreda kwira ni twida gutira muturi tuza rudi ni wa mashinani ni gukoragwo na bitura ugakora bini wa wodi aduma internet villages mabita internet mari hamwe ugo ni uria geka ndeda ukamanyitithania othe makoro tukoro gorogi makuria mari hamwe akoro na nje akoni gikudikire na ndoiga na rimwe muno ukoraga gikudikire na ndoiga na rimwe urakora no andu amwe mabia meshokerete kogo rero radiri na gitura wero ucio ukoragwo ni muhudu na mundu wothe na kota gukinyira going forward turorete rebirano mwari we nana mugira tumia ati atagike nawe pirete ndegira tumia mevange na madina mbere na kurora maundu ni tumambire jitarikani tumambire project muno na nguvu cia tumia na madina mbere na kurorera
tondu twakwa tuweka continuation ya watangiririe udesu ngenda kuga atumia kundu kwego rugamete atumia magari gutapoti atumia tondu gutweka atumia tibiri tukorwa aone nini na libito na over 51% ya voters atumia metekire kurora mundu awiro mangirita nake matikaro mundu tanumuri atumubiri kuroga makamubiri neka marole mundu awiro rangi marute na wiroria mundu onanetie tondu gitu mitamingitua mundu agagira miteria atwite kuwa kwandi mutumite wetekere kunjakira yandu wetekere kuondera mite abo bange nende kuria atumia nende ya mabanda watureka siasa nimetekere nigunda tumirorerie tondu igirikire tuna problem ya food shortage in our country atumia nimetekere ngiye kitchen garden yao niko revia na mawa tondu yuto na bra kaya teretie andu makibanga keyo na uko tukimenyerera maundu ma misi looking forward niko kandi korea ni gadatihe mukami kuna andu mararo kama na independent wani wako korea mararo kama independent mura natia Keduria President Uhuru Kenyatta aratuira birukadi na wanashinani aratuirite adwale aturaga augaga adwale agudhirirwo na ndo mashinani wakajitanya wira nao na ni akoretwo na mutatarusa tadimusha mwana yotwale akira adwale othe maragia guthuro thini wa Jubilee government kwena mawira maingi muno na tagwitwo nyiri kwanza ni ndenda gucokeria mundu takafado gatho muno tondu kafado ni wari wa mbere ukonsi defeat na kira kuvitania na thirikari ya Uhuru Kenyatta wira akoni mundu ta mheshimiwa Wabui mheshimiwa Murugi adashia diothe nimetikirite tigavune ne kuragire na guthie independent arathi kuhurana na thirikari koguo ure ingenda kuga adashia marugama independent initially kuri andu matathite uhoro wa nomination tondu resabwe ndathite nomination hindi wengi acio no demand understand tondu ni gukora hindi ngi wathi nomination nduri no hoti ithie na wagure ke jwe niko ya turagerithie tigero okoragwo ri muhuthu tondu twashindanaga na andu mari thirikari nyatha ici mucana wa thirikari ngi mahuthira gutha campaign yako ugo ni igenda kuga andu metikire mwito wa president moke marutanye wira na Jubilee tondu kwina mawira maingi muno na still uramenya tibava Mount Kenya region na guku kungini kurafatara guthie ku campaign na guku kwa opposition koguo adasho marugamite independent tekejige koni marathike mwito wa president nishira kuni ugo nigo kugira dire wega wani wakutugitiriha tirekere adasho independent Kemuka vile bahati yake tondu niguri gura ama kuna ndo mathire na cia masingi kuna ndo marugama independent makiambiriria no ndingenda kuga atiriri angiko mundu naageretie na niraremirwe kabotigane na wendi bandu wendi wa Wanjiku akwandu ageretie no ukithie na mbere na guka kugeria no kuga ati niracindirwe anene wacoka Wanjiku ndegucenjeria meciria na tondira kiuga mundu wothe ma president yarugire wakoni wacindio uke tucokanire bamwe tugerie kuboera kiama kura tondu thaini nongie twibange tondu akimenya amangi maruete ni milioni ndienu arikire kura aramonete ni milioni tondu nonginya ukwenda kura maratarire marona muna milioni 10 no ndenda kuga ithuĩ nĩ tũĩ matina milioni 10 na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ gĩtarĩ nĩ gũkũhota gũcindana more than 60% plus 1 koguo mũndũ ũrĩa angĩkorwo nĩ acokire mwena ũcio nĩ atigari na defeat nĩetĩkire gũka tũnyitanĩre ithuothe tũrute wĩra ta andũ mathire na andũ ma kĩama kĩa Jubilee nĩkĩrĩa tũpopularize kĩama gitũ na tũpopularize president na kũndũ kũngĩ kwa kuna andũ mena kaũndũ kau makagwĩciria matikurĩra na gwĩciria kuna maũndũ matekirwo nĩ thirikari tũthiĩ tuonie andũ mitũ mũciĩ atĩ thirikari nĩratũteithirie thirikari nĩratwĩkĩrĩre maũndũ maingĩ mũno koguo metĩkĩre moke nĩ ũndũ wa arĩkorwo tũmekĩrĩre mabarabara nĩtũmĩtĩithũrigwo ikinyĩkĩrwo kinyanesie kũndũ itarĩ kinye akorwo nĩ thibitarĩ tũmekĩrĩre reno operations thĩinĩ wa madistrict mothe maririkane ũguo nĩ arakinyanĩirie kĩĩranĩro gĩake metĩkĩre twambe twarĩrĩrie president witũ acoke na mo president nĩaugire amwe
masia alme wote kuitawira nizi mekube watawira ndio mwana wetu ndio kama washo kia kulikira kile mukami para goli atirire muturene muri twaye mutumia wena ciana na wena mucie waku mutiduragurika kuna muhuko ko mutumia wera korera mucie mukire kure county ya Nyeri taritore tejira menyesha ici menyesha muri wenana reke juge kwena mwihoko tondu na gite atogori no cire twa yo gitudunya muno na yoroni tegina president uri yaro gite ya mutawa parliament mashokereza mahote kumenyuria guteithio ugo gwenda kwira andu matigate mwihoko kwena mwihoko tondu ni kura tukire bebeli kwa bidii kure ko shuke na shukari ni kwa bidii kure ko umeja uke guko no ni ndirenda kuria thirikari taru hindege bebe turagira ihe kwendia bebe raura gutafanga mutuku nimwe ukarigo kai bebe shirathire ko ugo uhoro wa agriculture ni gwenda kurona njira nene muno ngetha buri wa Kenya ngai aturathimite tutiro ukorwa ati andu marahutana ni maragaithio taru wakuri kwa mucere na kuromite muno ndegu andu magikaya unaona kwanza maana magite mzere eke mwema that bags ira bag kile ni mugwanja ya kimanjini ya keri wewe kenete kubona moto kuhutaga kama mucere je kurete nani mambiri kuko ani mambiri keda no na limitira bita takene ikabita mirabita mugwanja 10 au banba na tele mwe ugu ndiyamenyate at least by mwaka muku na nini twathoma nitukubotangira kwa tuna food security tutikanange na tikendeka ubwali eni fadamu tikendeka kanda ndio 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 gakiria hihi kuri atiyaya eri akuma kaunti ya Kenya kana kaunti ya kure mwana wanje ona tike mwe nisi uri nyingi muno gera kumuria obere gaige kai na congratulations no kwatana tikiti wa Jubilee ndigo dikereria madam mukami dega uga okwambiriria sako okwambiriria na mbeca cia affirmative Asha, atine makoragwo na mbeca cia Tibo banking already ni makoragwo mambiririe Tibo banking ikoragwo githie na mbere tondu atine especially amakoragwo thoko-ini atine aneka tu biashara ona athuri tukwambiria sako na mbeca cia ndimoni uria magirwo itukoretwo tugikwo ni federal trade kia manyitagwo rwari mashinani no riu ni ukorwo kire even more strong ugo tiba serio koroma otore sako-ini aya thegio madam Grace nirahũthĩrire indo cia kunyi mathaa maku maige ugicaria gite kia imanire wa Kirinyaga ona kuro githurano ni kia mweri wa 8 no muhana ta muigirete kuguru kumwe kuri thini wa bunge gukuge kureja no ambire kubate kubao gakwira tikugawa na ndio ni watondo undu wa kwambira ndinangi sokera ya Kirinyaga nenda kigena legacy ati kumfungulia okay atena interest ya mbesi ya Kirinyaga alina interest ya development ya Kirinyaga usenje Kirinyaga tutikaga nagwe na gukora tuna barabara njuru tutikaga nagwe na gukora turanegena ndu wa mai twambirie kugano atiriri Kirinyaga land of Murikenani itakura kana yego mugeka kabenire ni mukujokeria murenyere au mundu soko dinini muraugaga wimanire pure aweku ndare wirarutete ni muroya te darakoragwo na mbeca tiga mushara wake niguo maregiginyanaga naguo kuhuthira kweria guteithia wajiku mbeca cioka ithurano cioka twagina na mukama ndeke ndikori atire kama nita ni dia thurito ndaroganite hindi we nginya ndhuthira mbeca nyingi no na njira yakwa ni na mbeca ni ndukumaga ndiahota gukorwo nginyitanira wanje kukuya mashinani koguo ti horo wa mbeca tondu wa leadership it's a calling urakora tondu tari kureira ndana cio hindi wegi ngirite 5000 andu acio ni manyendete koguo ndiamatiganirie koguo ti horo wa gukorwo ati ni mbeca affirmative action ni gukorwo wewe na wendo wa gukorwo kenda gutungatira andu acio koguo ri andu matige kuga ati matire tondu na tukirugama gite kiugo na twegitire mbeca warugama gothi undu gatugatire andu naki koguo ni horo waku na relationship ria we nayo na niki gitumite wende uthi gutungatira kura de maruga atirire mathambia muthuri ni county athambio athara akega dutikega gataikega na nyo mugoka hwa mayo kana muthuri ucio koguo kama tondu mbeca icio ri cioka last year ni miaka tairi mana ari ku mbere yo bona ni hindi marokire thaici mwaka wa 2017 ni hindi moka kwambiria guthi kuhe andu igana thini wa county maratuire ku mbere yo nikunishikiria ngurie nguire na ngikoragia kaiku ndona ari muthiri kaiku
karibu ni kawira nende da gomo na ya bitaga Lions na ndori te bimu Lions kai Margaret Lions te Margaret mambete cataract surgery sien maklinya so far makili ya cataract surgery 25 kai mali Margaret ko di kwalia na ona brivisi te da geria isi sia kutegeria ka democracy ya mashinani nenda na government imadia makede mdegia tumia buri ukote mwana wa Margaret na tumia mwana kwa banki ni ona magiuka yo kama angeuke mama tegeria teoria ni atiriri ndio itonu aruga mbeke no kimeza maundu mingi kai Margaret akoronita leka undomwe wa yende nikororeria ati rasilimali ya mundu uria akuthura nina guthura wega 30% ya Kenya account mbeca cia national government no ciokaga ni athire kurora akimenya ati atumia ni marabewa percentage yao ni marabewa arame na mwabe ni marabewa ni athire kurora national government uthini wa parliament na nirona seriously ati thibitari yaku ni completely dilapidated thirikari yokire niyo yarekire macini igiraruta wira ku mundu werire mundu aya magutuika prefect ni mega muno tondu na prefect kirathi ti mwarimu wamwira andike micinika ni tondu ni wira prefect version no titikira tu wajiko ni mundu muno na riu no ndungirira kwira kama gwatiriri waigwa ni gukoragwo mbeca women fund ni mathite kumetiria mbeca women fund kwi mbeca cia web fund cia na ma MP ni mathite gwitia kwi mbeca cia county government cia tumia na cia youth ni athite kumetiria ni amateithire guthi kwandika proposal cia mangenda kuruta mawira maria ma 30% mawira mao so gutiri horo ha mbeca iyo niweka kama gutokea kiasi na gutokea shiriri cia tomwe ni mumunde ndugu na mbere tukimwitaga na tugetaga na tumia ari aginega moke mahekanya ona meyarie tondu cio niguo wira witu wa kumhekanya mundu eke eyarie na aririe Wanjiko amenyepata wa itio taisi makire ni wote kia yini ndengi muno wa ndese ni dawo tikira guka na ndengi muno mundu gutwara hadi mukamire tukamwethera hotani thidi wa ithiro ni iria ciukite cia mweri wa inana itagothera kwa ni thidi na kire kingi guongerera ngoda gutigira hau kinya muthenya wa rucio nda inoro rucio kuongerera undu ngene mahitia getagwo Kamau wa Kang'ethe titaguko kumagwo ni na mbere na kwirogera Inoro TV radi no uria kabisa. Asante sana. Thank you.